muno nejo no matuthikagiriria na makaigua kuria turabacia kuria turatwarithia wega hope ni magituthomithirie wega so muture muri arathime thegio ringi guku ni mitambo-ini ya Kameme FM gucokerere ndeto ino na no gukuria ndirakuria kiuria kana biacara iyo wakite miaka iyo yothe utuire gukagira tene kwinyerekia gwitungumania nigetha wake biacara ndiakagwo na muthenya umwe wakite biacara no miaka mingi kahora ikinya gwa ikinya pole tu thithi no nyingi thakame kwaga toro gwe maundu macio mothe no riu biacara ni kiri njega ni rugamite kiuria ni uri wa megitira kungiuka mwakiri kungiuka kiunduri kinene ri githongomania biacara yaku rucio rungikorwo ruhana atia no rugame ringi ha gwaka biacara ni hega ni wakite no riu ni wega wicirie uhoro wa kumigitira na ha hena kava yaku makore kwa Britam biacara na imagine ciringi nyingi no ciringi 3,993 ndungiiganania kio giaku kia miaka iyo yothe na ciringi 3,993 na kaveno irarugamirira nginya aruti aku a wira tiga gweterera undu uhanike tengena woe kaveno ukoragwo kimenya ona kungiuka kiundu we handu we hocetie ukoreka kiugo biacara message utume kuri 21778 kana hore thimu namba ni 0705 100 ataramu itu makireketie gukinya na gakena ni gukiuranwo kiumia kiu kuma Thursday tugacoka tukorana ndirona he mundu wina uru tokera Ngai turi ithuothe ni wega ni gutuonithania ringi no reke njigwe ugitugeithia Pastor Jane ucoke twire kuma kwirigana uhana atia geithikai muno athikiriria ni no thayo wa Jesu bona gatonye good na nejuga kaingi kiho kia muo nikio namba imwe hari ni very important neguo nawe muthikiria ati no okira Ngai ari ona mubango mwega athe istutiri na uru tweterio kuona maundu manene very good ndaka ni kuigwa guo ni makio kia muoyo nikio gia bata mage mothe ni basisi mage mothe ni njoherera ithi pastor kiugo tiugaga ona ngui imwe ni njega ukira muruthi ndithiguo imagine ni koguo muoyo ni guo number 1 uhetwo muoyo gutikindu kingi atagi kuhe koguo tugacokeria Ngai ngatho niguo ni undu wa guka Kameme na Ngai ni atumenyeire no turahunjia Jesu no kageithio ni andu aingi MC Muiruri wa Komuthai na andu angi asante yes uhana wega muno umuthi ndaiga njikiri guo cowboy that's very good tago a change is as good as rest guvejere na thuti na tai so it's ni kavuduru dona hana wega muno relaxed na tucoke tuge bona gatonye no gukuigwa matikuonaga ekirite thuti ya nguvu muno shati ya nguvu ni kuizi ni gutarukira nyumba na headphones ya nguvu kinya kiratu Ngai mwega Ngai ni akomurikite Ngai atuteithie tigane Ngai maundu matingihana uguo mangire maritu aya ketwambiririe na ciuria na thegio we uratuhota gutwikeria ciuria ni tugira mutambo witu wa SMS draruta wira no mutambo wa Facebook kuri ho na tukwambia na kiuria giki actually gikio haha ici hello pastors mimi nimeolewa 10 years na tukabarikiwa na watoto 4 although ni mmoja ako hai kusia tu tuhureketie kuhuruka no riu kiuria giki giothe roiga tumegrow very distant andu aya ni tamoranitwo bado tunaishi pamoja but no love I feel like walking out no emotional connection na iguaga ni ta roommate tondu nginya maundu maria magiakaga kihiko maundu macio mothe gutiri na roiga he's a very good provider but ni kama love iliisha what should we do alio kuria mwana wa Naroko wendo wathi na ri uthire vio by the way Julia ni uthiraga wendo gutwike ati harari wendo do indo ingi no igithire bebe no ithire ikembe korwa besa no ithire wendo ri ni guthira uthira kandu ariho no kitu kiuga atiriri no menya ona twiragwo nature abhors vacuum okay ungia kurimira unduri kiria gikaga ni undu ucio ni ukukuaga na gwiciria andu makagerera maundu macio magereire especially ko lose ciana inya o mundu akorwo ena loneliness na ihoru mundu akorwo hena kiria he
bara o mundu arwa nayo na ni undu wa gukorwo makirwa bara iyo ri no tari ungithii kuruta ta bururi wa Somali ri kuria ukona bara ri kana Sudan ri ukora migunda ndirarimwo koguo okorwo ni gukamera o indo itari itangirio na koguo ri in the same way ri ni undu wa bara ici magereire ri ugakorwo matirarimira wendo wao na no ko matiri mahota wikara thi makaface tondu ko ni hakorwo na kindu gitagwo muthuri akorwo ni he uria no korwo ara blame mutumia wake ni undu wa ciana ici kuhuruka nake mutumia akorwo he na ka blame ena ka muthuri na riu makaga gukorwo matirahota kwaria na uria mangika ni either maikare thi na counselor kana ao wenyewe maikare thi marie maige he kindu tutari nakio what happened then macoke baraginyo manjirie kurutira wira ucio otherwise maga the automatic thing that will happen niki iko igukua so no tugeru ruru rwa githina giki kio kiambiririe ha ciana cia kwirire I mean like mundu agacakaya ari oikaga kona yake ana ngwiciria ri bona gatonye yes ni kindu getirwo grieving gucakaya bona gatonye gucakaya ni kindu kirito muno kirito ithuĩ tũtuĩ kana ciana ici ciakua mũthenya ũmwe kana cikuĩte overtime na ndĩmwĩre pole nĩ kiumugereire tondũ bona gatonye mwana ũmwe wa kerĩ wa gatatũ warĩ na ciana inya mũgatigwo na ũmwe ngwĩciria ironda iria ci ngoro ĩyo rĩ ona ruona kĩhiko ona tikĩo the most important kĩrĩa kĩna bata mũno ngoro-inĩ ya o ũmwe wao nĩ rĩrĩ gwathire o nĩkĩ no menye ũhoro ũyũ wĩgiĩ morning kana tuge gũgĩcakaya kũu he handũ gũkinya bwana gatonye kinya mũndũ akerigwo we mwenyewe tiga kwenda mũndũ ũngĩ we mwenyewe ũkaga kwĩyenda tondũ ũrekuo kaiga rutigane niĩ hi maũndũ matingĩikaire ũũ mundu akona haria hothe hena mahitia no ugo pastor iga hi akawa kana hi tigane ngania na andu agwiciria kiria mekite ndagika ici ri ni kieha na ihoru inene muno ria gapu ya ciana cianegenaga cigithakaga nja cirĩ inya gatigĩtwo gegaiki no menya na akakarĩo na ihoru ni ngwiciria andu acio mekomba guthie mekwenda mambe mathie kindu gitagwo grief counseling eke mambe mahoni ironda cia rĩrĩ cia thabarĩ ĩyo kĩhiko reke gĩũke namba 2 reke mũndũ ambe ahone arĩ we wambe wĩyethe we na Ngai na njuge yes mũndũ no agere maũndũ manene no please ndũkanaete we mwenyewe no, don't lose yourself na ndũkanate Ngai andũ erĩ we na Ngai no rĩmwe na kũgirĩka ũkũ kũnene wa mũndũ naigua Ngai warĩ kũ niĩ nĩkĩ no anyita koguo mũndũ hiyo na nĩ erigĩtwo biũ ko ona kĩhiko makĩrĩmagĩra rĩ na no he batari nĩ mambe mũhonie ngoro sure ndetekania ona ndingĩongerera kĩndũ kĩngĩ Ngai aromũririkana Ngai aromũteithia na thabarĩ no atwarane hamwe na inyuĩ tondũ no gũkorwo kĩũndũ ĩyo nĩ family ĩna kĩeha kĩingĩ na ihoru na ruo rũingĩ magereire wa gũgĩkorwo nĩ matigĩtwo nĩ ciana icio ko reke tũmendere wega no gũmwerwo wamĩta grief counseling yes hello Kameme akandĩka rĩtwa rĩake no tũtikũrĩgweta no igasija why kuwa na feeling yoyote kwa ladies but kwa gents only. Mimi hata sijawahi taka kuwasikiliza cause for sure sijui kama nitawahi oa. Oyo niguciarwa ciarirwo guo tondu oiga ndari enda nĩ mwanake ũyũ nĩkĩo oiga ndari enda atumia endete oiga ona ndakahikania tondu endete arume njuge atiriri nĩ kũrĩ mũndũ ciaragwo tu atĩ tareke njũrie kĩrĩa gĩtondĩ ndahota ku understand of course nĩ kũrĩ andũ arĩa moyaga tabia magaikara nacio nĩ kũrĩ mũndũ waciarirwo na feeling abnormal atĩ handũ ha gũkorwo we na feeling ci upside feeling cia kugiciaro ciari upside down tondu hihi no korwo no korwo tuthinekanagia ndothe gikabu kimwe na gukorwo ni kuri andu mangienda uteithio genuinely andu marakaya me handu mahatite mangienda rescue no twamuthinekania ringi twiga inyuothe thiei na kumuhie muri no kuria ndiroria ni kuri maumire kiuria ni kiega muno na njugi atiriri mundu wothe uciaragwo thina uri
tuge Ngai ndamĩkaga mistake. Sure. Twambe twanjĩrie hau. O ta ũrĩa ta rĩu ũngĩrora gũtirĩ thimũ ya Samsung ĩngiuma ĩna rũri rwa Apple. Nĩguo. Nĩ gũtirĩ. Na angĩkorwo mũndũ wa thĩ ndangĩmake mistakes rĩ, Ngai nake ndamĩkaga mistake. No ithuĩ andũ nĩo tũcreataga ũndũ ũcio. In fact thĩinĩ ũngĩthoma ibuku rĩa kũherethũ rĩ, nĩngũcaria verse ĩyo yugaga atĩrĩrĩ, Ngai ombire mũndũ mwega. No nake mũndũ agĩcaria my invention make. Rĩu ũgakora rĩrĩ, mũndũ ta ũcio no akorwo agĩciarwo rĩ kana enda ya nyina rĩ, tondũ andũ meaciumaga atĩ mwana ndaiguaga enda. Akanjĩria mũndũ mũtumia ta ũcio akatũra aigaga atĩrĩrĩ, ni no nyende kairĩtu. No nyende kairĩtu. Koguo ciugo icio rĩ, nake ngoma tondũ nĩaramenya kĩrĩa kĩnda ya mwana ũyũ rĩ, agathiĩ agakĩingĩra thĩinĩ wa roho rwa mũndũ ũcio na meciria ma mwana ũcio, tondũ mbĩtwo eyo ũguo. Ona ũrĩa ũiguaga mwana nĩaragĩrio wenda na ũkaigua atĩ ona mũciari nyina nĩ maranagĩria. Koguo ciugo icio rĩ, no ci impact mũndũ ũcio agĩciarwo. Agakorwo nĩ ũndũ aciarwo na agatũra iguaga, no menya ndũngĩmenya emotion ciaku tiga no ko hĩndĩ ya gĩkinyĩra mĩaka ta 5 kana 10. Agatũra eragwo ona kabangia ciĩre kairĩtu. So that is one of the reasons. Tondũ number 2 rĩ, research nĩkĩtwo nene mũno. Na niĩ personally nũmĩire research nene mũno ciĩkĩtwo America. Ũgakora atĩrĩrĩ, matirĩ ma discover gene ya homosexuality kana lesbianism. Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ĩkoragwo nĩ either nurture kana nature. Ũrĩa ũgakora na andũ magagũtua kana ũgatuĩka. Koguo atĩ mwanake ũyũ rĩ, na mwana mwaka wambe wĩtĩkĩre. Onokorwo feelings nĩ wrong na nĩ ũracigua tondũ nĩ ikoragwo ciho. Ta rĩu mũndũ rĩmwe nĩ okiraga akaigua atĩrĩrĩ ndũrenda kũrĩa. No mwaka ũrĩa. Koguo ũngĩrũmĩrĩra feelings rĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ mageka anything right. Koguo feelings ici rĩ, nĩcio ũbataire ũikare thĩ na mũndũ ũngĩhota gwĩka counseling nĩguo ũmenye thĩna waku wanjĩrĩirie. Koguo maũndũ maya mothe nĩ acquired. It's acquired. So if it's acquired, nĩ kĩũndũ ũngĩeherera. Na njuge atĩrĩrĩ, mwana wothe mbona gatonye o kũriki pastor nĩamĩiga wega mũno rĩ. Psychology yonanĩtie mwana wothe aciaragwo atarĩ ũndũ ũĩ. A blank. Acha kiugo nĩ tabula rasa. Aciaragwo tabula rasa, nĩ kuga nĩ blank. Maũndũ marĩa mothe mũndũ atuĩkaga mandĩkagwo kuma aciarwo. Koguo andũ arĩa mũthomaga nao nĩ mandĩkaga ũndũ. Andũ arĩa makũrerete nĩ mandĩkire ũndũ. Andũ arĩa makũ-influencaga nĩ mandĩkaga o kaũndũ. Thiriti yaku nĩ mandĩkaga. Koguo we wandĩkĩtwo nĩ thiriti ciaku. Ũkandĩkwo nĩ andũ arĩa ũroaga igũrũ ũkaigaga nĩ wega, tondũ we nĩ wetĩkĩrire kwandĩkwo. No nayo thakame ya Jesũ Bwana gatonye rĩ, nĩ hotaga gũtharia. Nĩ tharagia maũndũ mothe, ona kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ tharagia maũndũ ona marĩa mandĩkĩtwo kinyume chetu. Na no ikwandĩkire maũndũ merũ, no igũtharirie maũndũ mau ma tene. Reke ndĩmũrehe na mwĩhoko. No mwĩhoko athi counseling no ũrĩrehe Jesũ, tondũ nĩ maranyandĩkĩra ingĩ mũno ũguo. Mũndũ ũrĩrehe Jesũ, tondũ no ũngĩhota aigaga kũhe ngoro njerũ na meciria merũ. Okay, I agree. Haya, tũtithie hanini na ũririkane thoko ĩkĩrĩ hingũre, na we nĩwe wetereirwo ũgũre kĩrĩa ũkwenda na ũgũkĩgũra na bei yaku ya gwĩtungĩra. Bei ĩrĩa ũkwenda nĩyo yagĩrĩire, nĩkĩo ũrenda, nĩ thimũ, nĩ TV, nĩ gĩtanda, nĩ sofa set. Hena mitambo ya soda na indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *420# *420#. Ũgũithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Fasta. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Fasta magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. Ũrĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Jemo ĩ ndĩrekuo nĩkĩ ũrenda?
Igora haha. Yani ni kimwana ni kyo igirete nyoba. Eno dia takwara na modo brother. Reke nyinyi kanini. Sawa ma. Turunire kweno ono muturiko. No ndugete na mutureta kwa kabagara. Raha premium. Reke kwire. O mutu rutaga ngima ena sama. Tarora ya hoiti. Tigatu kanyura rigi. No ikiona ko. Oye wenda kumenya makeria nyitanira muthoni wa kiruba o muthenya tugicanjamuka no wende guthomithio utereva ni njorua nigetha nawe utuike njorua Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute thukuru utekete Kenya na nja wa Kenya gukura thomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Mogoga na Kamakis. Tuhũrĩre thimũ mũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Aya, ke tucokererie ciũria-inĩ no ona mbere ya gũcoka ciũria-inĩ we mũhũri wa biacara we ũkoretwo wĩ wĩra-inĩ wa agribusiness wĩna agrovet wendagia indo iria ciĩtagwo equipment cia kũrutwo wĩra cia gũteithia mũrĩmi kũruta wĩra wendagia mbegũ wendagia bataraitha andũ arĩa othe me wĩra-inĩ wĩgemaine na agribusiness andũ aya nĩo maretwo nigetha marahũrĩrwo biacara ciao gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩrĩa ũrabatara gũkorwo wĩna stock tondũ arĩmi nĩ megũka kũgũra mbegũ kũgũra indo icio cihũthĩkaga mũgũnda kũgũra bataraitha indo ici nĩ igũka kũgũrwo no nĩ kĩeha kũngĩcoka gũtuĩka atĩ tondũ thĩ biacara na mĩhũrĩre ya biacara nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna atĩ rĩu we arĩmi moka marenderio gũtirĩ tondũ we biacara yaku nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ ĩkahwererekera rĩu ndũkareke biacara ĩyo yaku ĩthire biũ hena kambuni ĩno ĩtagwo Avenues na kambuni ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩkaga yendaga kwarahũra biacara ici cia maũndũ maya ma agribusiness we nĩwe ũroka ũgũteithĩrĩrio nĩgetha biacara yaku yarahũke mokaga makwe financing makũnengaga ngombo na ici nĩ ngombo ũngĩnengererio nginyagia ciringi mirioni 1.5 na ũrĩhe na nginyagia thikũ 90 nĩgetha biacara yaku ndĩkahare ndĩgathinĩkane biũ na ici nĩ ngombo ũngĩnengererio ũrĩ o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ rũni rwa mũbiacara wothe wĩ thĩinĩ wa maũndũ ma agribusiness Kenya handũ ya arũma na ndũigana ũneo nginyagia ciringi 1.5 million nĩgetha wamũkĩre mbeca hihinya *789 hash kana namba ya thimũ ũhũre 0111 133 reke njuge wega 0311 133 300 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra ũngĩeterera nĩkĩ Panadol Extra ĩrĩ na Optizorb technology ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtwĩke na ruo ya kinya mwĩrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu cokerera mũtũrĩre waku na ruo ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Tũcokererie ciũria-inĩ na tũgũcokereria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Good morning. Na hikirie mũtumia mũkũrũ kũngĩra mũnjaruo andigĩte na mĩaka 12 hau hakĩamba hakĩrehe thĩna wa mbere warĩ atĩ ndĩrahikia mũndũ ũtarĩ wa kabira yakwa aciari ndeto ya matiamĩendaga kwanja rĩu ningĩ maigua atĩ gĩkacha mwana aciarwo akahe magongona ekagĩrwo kũrĩa kwa mũtumia gũkĩrehe mbara mũno wa kerĩ nĩ atĩ rĩu ningĩ ndĩrahikia mũtumia mũkũrũ kũngĩra moigaga ti kũhikania nĩ niĩ ndĩrahika ti mũtumia mũkũrũ kũngĩra ndingĩmũhikia no ahikirie haya tũgĩcoka tũkĩhana mbara ta cia gĩthirathira kwa mũtumia ndacera nĩ ndonire gwĩ thĩna kidogo ngiuga nĩ ngũmakĩra na tiona nyũmba ya goro kũu kwao makaga na tĩri ũgacoka ũkahunyũrwo na mũnyũ na ũkahakwo thimiti nyũmba ĩyo ĩkahana tarĩ nyũmba ya mahiga ngiuga nĩ ngũmakĩra ndiagĩcerire kũu na arata makĩhũra mbica igĩgĩthiĩ igĩkinyoro mũciĩ ona nĩ mahũra matiarĩ na ũru igĩkinyoro mũciĩ rĩu nĩ hĩndĩ mbara yũkĩte ĩrĩ nene aciari maroiga nĩ ndarogirwo atĩ thiĩte kwa mũtumia ngaka kuona ndirĩ ndamakĩra nyũmba yao nĩ njega biũ no nĩ ya mabati maroiga ndakire kwene ya ihiga
maratumanire ona muciĩ ndikana kinye nĩ marĩkania na niĩ nginya baba koiga atĩrĩrĩ hakiri-inĩ oĩ nĩ ndakuire ndĩmahĩtĩirie na kĩpastas ciari maraiga ũrathire gwaka kwene maraiga nĩ arogirwo atĩ pole sana nyambe ndĩkwĩre pole no mũthuri mwega ũrekaga maũndũ mega na nyambe njuge atĩrĩrĩ bona gatonyere kengwĩre thĩno na mũno rĩ tondũ nĩ njũĩ athuri a hihi nĩ maramenya nĩ ya mũnyũ na nĩ wega angĩkorwo matikĩũĩ nĩ nyũmba ya mũnyũ na thimiti ũmerethere tũmana tũma mũndũ no ĩkorwo ĩhana ihiga biũ kwanja hũragwo nginya ki nĩguo hũragwo nginya ki na ndirisha kwanja he ũndũ gũkũ kona-inĩ cirengagwo wega ĩhana ihiga ya biũ rĩu rĩ nĩkĩ ũguo ĩ tũmana tũma mũndũ hihi wa hakuhĩ nawe ta your brother ũkona na message igatũma nacio mbeca rĩ mwĩre ici nĩcio nyũmba ĩno nĩ ya ndoro na ndoro ndiagũrire ndoro no ya kũu maĩ ma kũmĩkia ndiagũrire mũhu niĩ ndiagũrire thimiti nĩ ndagũrire na ngĩrĩ handũ a wĩra no rĩmba na thimiti ũkĩmuonia atĩrĩrĩ mbeca ici ndahũthĩrire nĩ ici na njuge nĩwekaga ũndũ mwega however he ũndũ nyonete bona gatonye nĩ wega andũ rĩmwe na kũgeria ta kũiganania nĩ guekire na tha cia ngoro yake tondũ hi ndathiĩte akona nyũmba ta icio kuma thiĩte agĩkĩigua tha akiuga reke njake nĩguo nawe aciari aku rĩ mere atĩrĩ to mwĩna nyũmba njega ya mabati nerĩa nĩ ya ndoro rĩ mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa possibly no maige mekwenda itangi no ũmenye atĩrĩ aciari eru meigĩte hau competition tondũ matirenda mũtumia waku actually kihumo kĩendetwo ĩno yothe nĩ atĩ wa mbere matiamwendaga kabiranga nĩ tofauti na mĩaka kũrĩa aciari mahana ũguo mĩaka nĩguo maraiga ona ũcio we nĩwe wahikire koguo ina nutshell matiendete mũtumia ũyũ na gũtirĩ ũndũ angĩka ona angĩthiĩ thĩnje matingĩmwenda rĩu werĩ nĩacoke maigue nĩ gwakwo na ningĩ kwanja mbona gatonyaa mekuga nĩ korogo ĩno by the way na hatirĩ na ũrogi koguo ingiuga tũmana nĩguo ũkĩmere ndiarĩhire mbeca nyingĩ ũguo ndiahũthĩrire ta icio na kahinda kangĩ mũgĩkorwo na project nĩ ngũmũteithia no ĩno ti nyũmba ya mahiga imaga ndirisha makona ũrĩa citheru onake nĩ amekiraga project bona gatonye meke ono ndĩrĩ raithi mũno tondũ menye mekĩa ndirisha njega biũ no nĩ mwaka ũtagĩkĩria ndũngĩkĩria ngiri igana ndũngĩkinya na kũu no rĩu waorora no ũkinye tĩri akĩrĩ hau no kwĩna rĩmba ona ũtirĩ rĩmba ingĩ nĩmeyakagĩra onake nĩmekiagĩra ona gĩcagi ũngĩrora nũ makaga gĩtwa andũ meyakagĩra ona amwe nĩmetanaga tarĩ kĩũndũ gĩa gĩcagi gĩa gũteithania kwarĩ maũndũ ta macio reke njuge icio nĩ mũtumia na koguo ambe ũmenye atĩrĩ we wĩ mwanake ũhoro wa gwaku gũtirĩ ndĩ makawĩtĩkia in fact baba wanyu atũrora angĩgũte atĩa no rĩu rĩ ũthiĩ wĩtetere number 2 ngiuga atĩrĩrĩ ndũhĩtĩtie gwakĩra your in-law ndũhĩtĩtie in fact hau nĩ kĩrathimo wegucĩria rĩu rĩ kiugo kĩngĩ kiuga atĩ thĩinĩ wa thimo 26 verse 2 kĩrumi irumi itarĩ gĩtũmi itingĩgwata mũndũ koguo kĩrumi gĩkĩtie na gĩtũmi ndũrĩ waruma aciari aku in fact nĩo marehereria kĩrathimo tondũ wa rĩrĩ no he tũndũ ũngĩmekĩra na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtũma delegation marie number 2 rĩ ona baba wanyu na mamu wanyu rĩ I'm very sure ahikirie mamu baba wanyu ahikirie mũndũ endete na koguo gũcagũrĩra mũndũ ũrĩa kũhikia rĩ ti wega challenge hano nĩ makĩona mĩaka ĩyo nĩ tofauti haha aciari ngwĩciria mararora mĩaka he mĩaka mũciari agĩrĩirwo kũingĩrĩra ere mwana atĩrĩrĩ ĩhĩ no ngĩcagũragĩra rĩ rĩu ningĩ tũmĩaka tũtũ nĩ twarehe namenya atĩrĩrĩ na nĩ arona kĩmũgima agakĩmenya mĩaka 12 nĩ namenya okorwo he mũndũ warĩ na haro rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Musa no amenya ahikirie mũtumia wa Ethiopia na nĩ etĩtwo nĩ Ngai nĩ mũirũi
ni ari muiro bare ri ari na musari nene muno nginya sister ciake imurumage aro ni maragie uru no nake Ngai okirire agithie akirehe mango na koguo ri rimwe he maundu mamwe mundu arora akona ati ni ndihititie okiria haria aciaria kuma mena concern ni magogona maragikwo akona hena ungai utariho tondu he magogona mekagwo kakora ni meko affect ciana na ni meko affect muturire waku ndikondo na kurikiria ndito no tondi me wega no ne ngigwa gatiriri anga mwana ne gukienjwa anga njuire ya mbere telobur telobur ni amathiko na no igi ndito of course yona iko no rikane mai na magogona ma maritu no magogona maritu no riu hihi mama uria guthia ri nginyu mukayukia manyu na to ni muramataukwo maria mutarataukwo mukamamena muno so anyway we na wira murito na njuge atiriri wa mundu aba kareke kwabe abatiga gucarania na aciarie ku for now reke mambe mahorere okay mahorera ri ni ugaciaria athuri aiganona aria mangithie gwitetera sure aya no tareke njurie kiuria giki na tugwiciria ajeo twacokereria muciari ri ona tene ndu ni magethagirwo maundu ni macenjirie ndungigethera mwana waku muthuri kana mutumia no muciari ni abati gukona concern teno ya miaka mwana wakwa agiuka njire ni arenda kuhikia mutumia ri mwanake ri na mutumia uyu ni miaka 25 iguru wake ri ni ndi muciari jagirwo gwika atia na ndiwe niki kwenda double standards todo maita maingi arume mahikia kairi tukanina nini wiguaga akirwo ameangukia ayo ni jamba mocio ni jamba aikirie kanini kega muno no riu ningi maundu kethoma tutithiera ni mitambo ya Kameme FM na tugucokeria thutha wa mohoro ma thaa ithatu na icio gurenda gukwira uhoro wa Imperial College of Medical and Health Sciences guku ni kuo ngithii guthomera kothi cia urigitani mena woya ni munene muno wa mweri wa Mei college ya gikiro kia iguru kothi iria marathomithia ni cia certificate na diploma na accredited na TVET na mena campus nene kule mwena wa Thika na campus ingi thini wa mwena wa Naikuru no thome thini wa School of Applied Sciences, School of Human Nutrition and Dietetics, School of Health Records na Information Management, School of Nursing, mena School of Perioperative Theatre Technology ni department nyingi wathie ni ugutaririo maundu maya mothe ni andu makwihandiriirie mena kiria giothe urabatara nigetha mathomo maku makinyanire namba ya thimu ni 0701470000. Bana nimeboeka ni aje sijui ni watu nini wewe nilikwambia wachangeza Mariodo unaboekaje na kuna K24 plus ati nini na kupiga huka pingine legit brother ma movies your choices series they're rewriting the world order sports and go wow hizo wa bado hujazimaliza mimi nakwambia iko mpaka na animation za watu ya ref hii stuff mimi nakwambia iko hadi na my life channels best yangu wewe acha bana na subscription unadaiaje sasa acha nikupange ni free mimi nakwambia huku kila kitu ni vapo. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Mucamani uru ndio thire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turia nogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakionana ki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio aremi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu wa irio cia mai ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ate ni quality na ile na standard ya iguru Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi no ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe
Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we murimi. Reke ngure Nairobi no nginya ukorwo wi mundu chapchap. Ungikorwo wi mundu mugi ni ugukinyukia makinya muturire-ini uyu. Ai, ni nduri ndungijira. Gutuika mundu chapchap ni kumenya ati ndagika 10 no sikuige jamu-ini makiria ma mathaa meri. Gutuika mundu mjanja ni guthie maguru nginya stage niguo honokie fare. Nie hakwa gutuika mundu mjanja ni gukorwo ndina mama mboga uria unyendagiria ona nginya riria ndakinya utuko ndi mucerere. Ni ujanja wakwa ni kuhingura app zero ya Opera Mini o muthenya nigetha ngegwatira 50 MBs cia guthoma news, gwetha mawira ona nginya kumenya live scores cia mubira iyo na stats thiini wa Opera Mini iria njeru. Kenera 50 MBs o muthenya thiini wa Opera Mini iria njeru. Kiria ubatie gwika nigetha kwamukira 50 MBs ni ku browse na Opera Mini. Download Opera Mini app kuma Play Store kana uchere operamini.com. Haya, ketuthie mohoro-ini mathaa ithatu na maundu mere mana ihenya. Wa mbere uririkanire ubatie gukorwo ukiingira thoko-ini, thoko ni hingure, thoko ni weyetereire, ukugura kiria ukwenda na ukugura na bei yaku ya murira, na nigetha wingire thoko-ini ura hinya *420# uringira hinya *420#. Wenda guthoma kothi cia urigitani, kothi ici nĩ cioretwo ugathome kũrĩa kwa Imperial College of Medical and Health Sciences mena campus Thika na kũrĩ mwena wa Naikuru, na nĩ ndakwĩra aya nĩ accredited nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa TVET marathomithia kothi cia certificate na diploma. No wĩingĩre thĩinĩ wa School of Applied Science thome diploma ya Science Lab Tech na certificate yayo. No thome thĩinĩ wa department ya School of Clinical Medicine and Surgery. Kothi ici nĩ nyingĩ no guthoma kũrĩa Thika no thome Naikuru. Hena namba nyingĩ cia thimũ no nyambe ngũnengererie namba ĩrĩa ũngĩhũra thaa ici ũguo nĩ 0701470000. Hena namba ingĩ na nĩ ngũka ngũcokerere twambe tũthiĩ mohoro-inĩ mathaa ithatu. Angĩkorwo wĩna kĩũria na kaũndũ ũrenda gũkorwo tũgĩtarĩria o rĩngĩ no ũkorwo ũgĩtwĩkĩria kĩũria kĩu thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Facebook, tũgĩcoka nĩtũkũria ciũria icio. Namba ya thimũ oro rĩngĩ ya Imperial College of Medical and Health Sciences Thika na Naikuru kũrĩa ũngĩthoma kothi cia ũrigitani cia diploma na certificate. Hena namba ĩngĩ ya 0719223223, no harĩ na namba ĩngĩ ya 0713050300, no harĩ na namba ĩngĩ ya 0701470000. Otoria mihango yaku ya o muthenya itarugamaga uguo noguo energy yaku itabatie gukura. Reke haso yaku itike charged na energy drink igukuhe mayo na mucamo mwega na thogora wa ciringi 50 tu. Kumenya maingĩ megiĩ kinyuo gĩa charged ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingĩ. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, tatũretane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciahotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Ungikorwo we mundu mugi ni gukinyukia makinya muturire-ini uyu. Ujanja ni kuhingura app njerũ ya Opera Mini o muthenya nigetha wigwatire 50 MBs. Kumenya maingĩ megiĩ Opera Mini ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka muingĩ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save besha thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu mirioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi,
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. If you see goons in a police vehicle, who owns that police vehicle? That is the state. If you see goons wreaking havoc and police are just watching, you don't need rocket science to know who has sponsored the goons, because the government cannot arrest their own goons. Atwekere mata nikenda tukibota kurenganga nyani ta ici tukona turi na utheri na security gakorwo ri sawa. Andu acio matirekaga ngome murenda ngwe mutecokeirie andu acio mbeca magoka guthika kana kunjitia mbeca. Macinere yothe moko-ini make thigari silaha everything na niwe ina security ya full aikoni acimenyete ri ni athie cinyite ciothe uma weigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Arutani kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitanĩire na aruna ao kuma kaunti-inĩ iria ingĩ cia bũrũri magĩtetia kwaga kũheo ũrigitani mũkinyanĩru na kwaga kũrũgamĩrĩrwo wega marĩhi-inĩ ma ũrigitani nĩ mũbango wa thirikari wa SHA. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ kũu Kiambu Wambui wa Icũgũ, arutani aya marakaya makĩenda mateta mao maiguo, makiuga kwaga ũguo nĩ gũkorwo makĩgomera wĩra. Marendekithia macokio mũbango-inĩ wa mũtaratara ũrĩa marakoragwo marĩ naguo hau kabere wa insurance kĩũmbe. Mbeca iria twagĩrĩire, mwarimũ nĩ aheo capitation, nĩ aheo mbeca iria mwagĩrĩire ahote gũthiĩ thibitarĩ athondekwo na inuke. Ũndũ ũrĩa ũngĩ marauga atĩ wathondekwo rũcinĩ ũgakorwo nĩ ũkũrĩagwo nĩ igego ũrware malaria hwaĩ-inĩ, SHA ndĩngĩgũthondeka atĩ tondũ nĩ woka rĩngĩ na you seek appointment with sickness. Thibitarĩ ti mũkawa, mwarimũ atinĩtio maita merĩ, agatinio SHA ĩrĩa ĩtinagio andũ othe thĩinĩ wa bũrũri, agacoka agatinio ĩno ĩretwo comprehensive service health scheme. Nĩ aheo services iraringana na comprehensive health scheme, tondũ tũĩ insurance iria ingĩ ciothe wĩra ũrĩa irutaga mũndũ akorwo na comprehensive. Niĩ mbia mwarimũ atinĩtio ikapurwo together nĩgetha aheo services iria mwagĩrĩire. Mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya arutani kuma Kiambu ya ithũĩro Michael Muna, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa NAT gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, nĩwe ũnyitanĩire na atongoria athure kũheana mateta ma arutani kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ atwĩre tumĩre na niĩ ngamaumiria rũcinĩ tene thaa 11 tũgakorwo bara, tondũ no nginya tũheo kĩrĩa gĩ gitũ. We are ready, we must get the services that we need. Na ti kũhoya nĩ citũ. Acio nĩ magirĩrĩirie arutani kũrigitwo thibitarĩ-inĩ, tondũ aingĩ mathiĩ marerwo mbia ciao nĩ thiru na angĩ makerwo no nginya maithinicwo kana mahĩtũkĩrio gũthondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ. Njĩtagwo Moses Mathenge, nĩ chairman wa Kiambu West Branch wa mũgomo, na nĩ twĩharĩirie na twĩrĩndĩ nĩguo mwarimũ aheo ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gũtingĩhoteka atĩ mwarimũ no ahingĩrĩrio kuma thibitarĩ nena ciana nini na ahingĩrĩrio thibitarĩ na tũkire ũguo, tũtingĩhota gũkira. Aikari a itũra rĩa Huruma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare gũkũ Nairobi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa gũkũmithia gĩko kĩa obitha ũmwe wa borithi ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo haraguraririe ũru kamwana kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na njĩra ya gũkahũra njirũngi ya kũgũrũ, ta ũrĩa Mwaganu wa Gacara aratũmenyithia. Nĩ aikari a itũra rĩa Huruma gũkũ Nairobi arĩa maumũrũrũkĩte na gũtabania mũrũrũngano wa gũkũmithia nguraro iria iratũngirio kamwana kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 14 karĩa gakũrĩkanĩte ta Lawrence Barũkũ na karĩa karahũrirwo njirũngi ya kũgũrũ nĩ abitha ũmwe wa borithi na ũrĩa ũtakũrĩkanĩte hĩndĩ ya mũngũrũrio wa mwanya wa kũhĩtana na ekinaĩ. Njĩtagwo Maca kana Wamboga AKRB, na ndirĩ mũkenu mũno nĩ mwana ũcio kũhũrwo rithathi agĩthaka, na hĩndĩ ĩrĩa arahũrirwo rithathi mũthigari ũcio arahũgĩire police post ye hakuhĩ, na tũramenya wega tu wa gũkũ rũu nĩruo ruo twĩ naruo tondũ mwana ndarĩ arathondekwo, tũgũteithĩka atĩa? Mombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matũko ya maingĩ acai aya nĩ matarĩirio ũrĩa thutha wa mũthigari ũcio kũgera ngero ĩyo aretharire orĩo na gũtiga kamwana kau karĩ ndia-inĩ ya thakame gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba yao. Njĩtagwo Mary Mũmbi wa Mbiti, nĩ ni nyina mwana ũrĩa wĩtagwo Lawrence Barũkũ Mũmbi. Mwana ũyũ athomagĩra gĩcagi arokĩte kũnjerera ithaa rĩa thaa 10:30 mwana ũyũ nĩ aronire mũtino ararathwo nĩ borithi na mũborithi ũcio arora. Nĩ ngero yonekete ũrĩrĩ maobitha a borithi itũra-inĩ rĩu makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra njirũngi cirĩ muoyo oro ũguo kiundutho rĩrĩa maratabania mĩũngũrũrio ĩtiganĩte itũra-inĩ rĩu. Ũrĩa Ruto augire
mundu ahurwo rithathi cia maguru ri mena Murkomen ri raisi neguo kuri mwana uyu maandamano niki Ohuria Ndakoyo wa maobitha ya borithi itũra-inĩ rĩu ũkĩonekana mĩeri 2 tu mĩthiru kuma rĩrĩa mũrutwo wa mathomo ma ũrigitani thukuru-inĩ wa KMTC Seri Achieng oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ũmwe wa maobitha a borithi arĩa marĩ mũriũngo-inĩ wa kũhĩta ekinaĩ arĩ gĩbanda-inĩ kĩmwe agĩteithia nyina wĩra wa kwendia thamaki. Mtoto wangu tu nataka justice yake. Alikuwa ananiambia mama, wacha nipe tu hizo miaka 4 nikimaliza wewe uende ushago mimi nibaki nikilea wetu ado. Ũhoro wa nagĩkinya rĩu andũ a bamĩrĩ ya kamwana gakoro ũndũ ũmwe na aikari itũra rĩrĩ marahoya kĩhoto kĩa mwana ũcio ũtarĩ ũcuke gĩthamake. Niwe wigacara we niwe ũngĩhota ũndeithie nyone kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ niyo na thaa ici ndiriona kĩ kana kĩ. Mũciari ũcio nĩ atuĩtwo ndai na ũhoti na ararĩ kĩbaro gĩa kũhũra nguo na thaa ici nginya thaa ici ũtukũ mũgima araire thibitarĩ na ndĩrona ũteithio oro ndai na ũteithio. Makĩaranĩria na njĩra ya mwanya na metha ya mohoro ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu nĩhoete bamĩrĩ na mũingĩ wa itũra rĩu rĩa Huruma ũgĩe na ũkirĩrĩria akiuga atĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩko kĩu nĩ wambĩkĩtwo. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mũingĩ na atongoria mwena wa Kabati kana Kandara nĩ ũthingatĩtwo gũikara ũrĩ maitho kumana na wongerereku wa ũici wa mahiũ ũrĩa ũgũmĩire matũra maya ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Bethi Nduta macakaĩte nĩ ũrĩa ũici wa mahiũ ũkoretwo wĩhĩrĩirie matũra-inĩ ma Kagũndũ-inĩ na Kabati. Nduta akiuga marekwĩra nyama iria ikoretwo ikĩendio raithi matũra-inĩ macio ciumanĩte na ũici wa mahiũ na kuona mwĩkwĩrwo ũmwe nĩerĩga gũikio ngono nĩ borithi a Kabati arĩ na ng'ombe rengetwo mũtwe na kũrĩa mĩkuĩte na ngari mũthemba wa pick-up. Njagwo Dr. Beth Nduta wa Gĩthaiga kana wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Kagũndũ-inĩ itũra rĩa Gĩthũngũri. Na rĩu no tũkwenda kwĩra aikari a Kagũndũ-inĩ na Kabati na kũu guothe mamenyerere nyama ici marenderio cia raithi. Ũngĩona nyama ĩna raithi ũmenye nyama ĩyo nĩ ya kũiywo. Tũthiĩ tũgũre nyama mbucĩrĩ na tũkagũra nyama iria ihũrĩtwo mũhũri. No nyama cia kũrĩo kĩmandi atĩ he handũ harendio nyama na ĩrauma ciringi 100 kilo tũmenye nyama icio ti njega. Nduta ũrĩa ũkũrĩkanĩte mũno ta wa Gĩthaiga nĩ atũgĩrĩtie borithi nĩ ũrĩa makoretwo makĩhũrana na ũici wa mahiũ akĩũria mũingĩ kũhũraga riboti rĩrĩa mekwĩra ngari ĩrĩ na ng'ombe cia ũici. Na nĩ tũronire thirikari na OCS wa Kabati cifũ na headmen makĩnyita ici a ng'ombe na tũgakena mũno tondũ andũ acio nĩ mararuta wĩra. Tũngĩhoya aikari a Kagũndũ-inĩ na kũu Karĩti rũgongo rũu ruothe tũikare twĩ macho. Ningĩ agĩikiarĩtana kũrĩ rũhonge rwa Kenya Power kũrũmbũiya wagi wa thitima matũra-inĩ maya kũrĩa ugĩte wagi wa thitima nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio maramari. Thitima Kagũndũ-inĩ nĩ ikoretwo na thĩna mũno. Rĩu andũ arĩa me saruni arĩa macinagĩrĩra ona arĩa marendia indo nĩ tũkoretwo na thĩna mũno na tondũ ofici cia Kenya Power irio ha Kabati rĩ hatikĩrutĩrwo mũndũ ũmwe atũthondekere nĩgetha andũ aitũ a Kagũndũ-inĩ makĩhote gũthiĩ wĩra na biacara tondũ rĩu andũ maratira maikaire thĩ na mũndũ agĩtuĩka indo no kuo roho rĩngĩ ona wa gũkĩiywo ũngĩgĩũka tũtigĩkorwo twĩna security gũtarĩ na thitima. Kameme Kayũ ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kabati njĩtagwo Rose wa Mwangi. Rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto erĩgĩrĩirwo gũkagenera kaunti ya Murang'a mũthenya wa rũciũ na Jumamothi. Ambunge arĩa makoragwo mwahũ-inĩ wa thirikari matongoretio nĩ Betty Maina na Sabina Chege mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ mwena wa Murang'a gũgatigĩrĩra nĩ meyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra mũthamaki wa bũrũri. Mũnini wa komishona mwena wa Kĩgumo Doreen Marango nake akahinyĩrĩria mũingĩ kũiga thayũ na kũnyita ũgeni atongoria arĩa magekinyia mwena ũyũ. Mugamukenerera tumwira thukuru witu wa ndi uria munene muno area no uria etagwo Kigu uria etagwo Ikombe secondary turi na bathi tumia itu ni turenda tugie na macini njega thiini wa thibitari ya Kigumo ndi chia wa health niguo twakire thibitari ya Kigumo ikinya level 4 wega no ndiri macini na turenda ikirwo macini njega thaici matongoretio ni Njoho nio maramugana magatwariro maendeleo kuria Njauruĩ-inĩ matiamuhete kura thaici matongoretio ni Tunataka Power magacoka makanyitiriro ni Gladys Wanga nio maratwarĩrwo maendeleo inyuĩ mũno gũkũ mũreherwo mũrauga mũtirenda nginya affordable housing ha Kigumo negĩũka he thukuru 21 ciko benefit cia kĩrwo irathi na ĩmwe ya mbere nĩ cio iramamũkĩre haha Marĩira primary cigũthondekwo gũkũ kwanyu gwĩ thukuru igũthondekwo. Wakazi wa Kangari mnafurahia, mnakaribisha rais. Kwa hivyo wacha rais akuja afungue soko ili tuweze kutumia ile soko, maana tunaona wa biashara wanafanyia kazi nje, wananyeshewa
na hiyo mazingira si mzuri, lakini ile soko imejengwa modern, iko na all the facilities, na saa hii hakuna kunyeshewa, hakuna jua, ni kufanya kazi kwa starehe. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme. Arahuka. Roshine Dinashara Ginya Tha Inya. Arahuka. Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Mekwekwe. Uteti. Wonjoria. Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ. Tuko chonjo. Roshine Dinashara Ginya Tha Inya. Arahuka. Don't miss out. Aya, najua nĩ wĩtigagĩra kuga ũrĩa ũraigua nĩgetha ndikaige wĩ maraihu. No wenda kũmenya wendo ũka ndĩnaguo na nĩ ngũkũhe. Yes, rwĩmbo rwa John de Matthew. Rwĩmbo rwa rutĩte rwĩmbo rwa country rũkoragwo na ciugo ta icio. Rugaga rwa Kenny Rogers actually. Rugaga rwĩtagwo if you want to find gold. No way kũrĩa kũruta thahabu no wendo ndĩnaguo. Good. Haya, ketũcokererie ciũria-inĩ. Icio ciĩtagwo bũthĩ. Boraga tondũ ndĩra nĩngũigua ũkĩina hau rwĩmbo rũu ũkĩinwo. Na nĩ ndigĩ ndaigua ũkĩina gospel. Na gospel ndĩ mũini mũno. Actually hĩndĩ ndecitie no nyine nĩndĩheana story ĩyo hĩndĩ nginya ndatungĩte rwĩmbo. Rũkaruta rũu watungĩte. Ndatungĩte rwĩmbo rwĩtagwo Safari ya Ngani. Kawana tokomboka nogetio nĩthĩ. Tena mũrata wakwa ũngĩ ũtungĩte rwĩmbo rugaga atĩ matu-inĩ nĩ kũrarugwo indo. Nĩkoguo cabaci. Etagwo Big Sam oigaga matu-inĩ kũrarugwo cabaci. He mũraika wa karanga ngũkũ. Atĩ he mũraika ũngĩ nake wĩhokeirwo gũkaranga kĩũngũyũ. No Bible nĩ nyonaga arũtũngire thaa 7 mũhũtu harĩa na ndarĩ kanyamũ akiuga Ngai riko nĩ matu-inĩ matogwĩtie ngĩtia. No nĩ Isaiah 25 nĩ ugĩte ũguo. Nĩ 25:26 atĩ Ngai nĩ prepare a list ĩkagweta nyama iria nogu. Gugu nona nĩakĩmenyete yo. No ndikĩũĩ horo atĩ mũraika no nĩreke njuge matu-inĩ nĩ gũkarĩo. Nĩ tũkarĩa ona iria kwanja ugĩte nyama iria nogu nĩ tũkarĩa cigakorwo cirĩ kũu kwenda arĩa mendete nyama tani. Niĩ kũndũ kũu nĩ ngathiĩ. By fire kũndũ kũu nĩ ngoneka nĩ ũndũ wa nyama nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩũkaheo department iyo. Na by the way ithe tokũrĩ ndibei. Reke njuge scripture no ĩkiugaga ũguo no nĩ yakundĩkĩrĩngaga tiete yo nyuaga tiga reke yakũtie yo nyuaga. No tũtiũĩ. Aca. No korwo ona hĩndĩ yathondekire kana ya Galili agĩthondekire ndũrũ gũkĩra ĩrĩa mathondekete. No ningĩ nĩ ũramenya ndĩafermentĩte. It was more like ĩtagwo epocida. Nĩ epocida nĩ ndũrũ. Okay. Na epocida ndĩngĩkũrĩa. Ĩni. Na nĩkĩya moigire makunda makiugaga gaka nĩko kega gũkĩra koima karĩa koima ho. Ĩni tondũ wa mũcamo. Actually ni fresh. It was very fresh. Riu kire mekaga ri no menya o ria wandu mathi magiukaga ri niguo yongagirwo mai ta tree top. Okay. Riu andu aria me mbere ri nio manyuage ri ina murio muno natural grape. Riu no aria me ukamacereirwo ikakorwo yongereirwo mai. Nendo eko. Riu no menya macokire magithondekerwo ria yakira mucawa original na kwanja ya matu-inĩ. Grapes cia matu-inĩ. Kuko nĩ gwakiagira angĩkorwo tukarĩa nyama tucoke tuikũrũkie na tuine na tuone Jesu tukarĩaga nyama tukinyuaga ndibei tukĩinaga na njoke tuone andũ aitũ arĩa othe mathiĩ kuona homecoming wako wikaga muno. Very good. Ndũkana miss gatonya na Stacy coconut nĩ twĩrire tuikare wega na Ngai mwĩbange ina Jehova. Haya ketũthiĩ ciũria-inĩ actually ndata bagũthiĩ ciũria-inĩ reke o rĩngĩ ngũrie kana no rathiĩ na mbere na kũrevision na
KCB na andu maigua tandekira ero haria habati ara makandekera tondu ndata kuga kule visha ino ne ara kule visha na KCB revire itagwo ya ngari nio makorwo marugamirire for a long time magakorwo marugamirire macindano ma ngari nikio mokete na kaundu gaka na haha turakwira uhoro wa kuhingura account itagwo Gold Savings Account na account ino ni ya guguteithiriria we nigetha uhingie matanya maku ni undu uriku ucio wendaga gwika undu ucio ni urabatara hihi tubeca urabatara gugikorwo wina account ino ya Gold Savings Account nigetha maundu macio mothe mahinge na uririkane ungihingura account ino kwambiriria nginyagia o mweri 26 we wata ukorwo wi umwe wa hotani andu ingi ni hotanire iheo no ni kuri na iheo igire nene citigarite he mundu ngikora kihotana nyumba ya 1 bedroom kuria Tatu City ruguru ya Unity Homes na ningi he mundu nginakio gugikorwo akikirirwo kana kuongererwo ciringi nuthu mirioni thiini wa account yake ya Money Market Fund koguo hingura Gold Savings Account maundu macio mothe makinyanire ke tucokererie ciuria-ini na tugucokereria na kiuria giki kacoke na kiuria giki pastors muriega rucini ruru turega muno ni ndageire thina watumire nengo nyondo na no njuge muthuri wakwa kumenyerera hindi ino yothe ya ndwari niekite wega pio ndari andekereria oro na hanini ngigerera maundu mari ma urigiti murikiru na wa minoga ari oho ndari andiganiria na maundu mothe amekite vio munyaga twake na insurance ya kuria rutaga wira na maundu maya mothe amekite na wendo na akiondekite absolute care kogo o ni muthuri wekite maundu maingi mothe ni ndakihonire na ni miaka riu irathie tandatu thina ni riri maundu ma wendo wa muthuri na mutumia wake macio ni maremire ni aregire na ona riria anageria ndanahota gugicenjia vio tuikaraga riu ta brother na sister ni njui ni ndangeikara oguo wothe nyonaga kari gwibanga ebangire no nanagia wendo kana hihi ti wendo ni kunjiguira anjiguagira tha njike atia na nyita message yo maundu mothe urigiti muthuri ucio is there nyonanitie wendo munene muno kia kwaja ukoigwa mutumia akiuga absolute ni kunania neu umenyereri na ufashiriri munene vio no he kindu kimwe kiorire mutumia aciria no korwo I mean diu tugiuga atia kiundu giki ona ingiaba kuga atiri bona gatonye rera kwamba kwira muthuri uthengio na mundu mwega tondu akora mutumia ucio yes ndwamurekereirie hindi ria na thina munene however ingegeria kuingira meciria ma muthuri uyu ri mundu ona uria arengwo ri ona uria hihi na ni chemotherapy sure ona kinya no amenya process icio ti huthu bona gatonye caregiver ni mageragira maundu maritu muno na mucoke menye caregiver ndari mundu athia kuri we niguo amuteithie amure ni ndagereire ha na kinya riu ri njigua ngoro yakwa ina uritu gwiciria muthuri ukiri arabatara ri ni counseling ya caregiver tondu hiyo nago kindu na githungu tuga delicate kana kindu kihana ta itumbi kana kindu hikingirwara kana kindu kingiumana okay sure ndona hi mutwe wake aroa mutumia akona hi no umane akona ruo uyu ri uguo Ngai amuruta kuraihu ri reke tumuige ki gwicirie meciria make ni makona meciria ta macio maguoya na tondu ndanaigua kesi nyingi muno cia caregiver athuri atumia aria mageire situation ino ri mekahota riu ningi gwitikira mutumia uyu ni uria ndahikitie ri ni ona atari mundu ungi sure aikahota gwitikira uyu ni uria ndahikitie ni uria ndendete ri riu ni ta counseling tondu ni undu mugeni wa makora na matikwivangite ko ingiuga muthuri waku ni ekwenda riri amurie kana no ende guthi counseling tondu ta caregiver beherie trauma akigereire ungigua rega ri hau ni tofauti no ngigua netikire o inyuire no muthi counseling tondu rimu mundu ni ndaguthi ukana tari kwiro u no wengania u no wengania okay detekania fio no korwo riu ni handle with care ni handle with care riu ndari hakisi akiti iroka
itire cio kagwitikira na wahonire. That's true. Riu ningi thina uria ihanirire mundu yakuona akoigwa gikaya ni ruo akuona we frail fio utari no nginya utekũhota gwitwara riu kiundu giki giothe kiri o mutwe wake niguo ni trauma. Yes, akaremwo ni reconcile ndetweyo. Okay. Akona riu wendera kuona tare mutumia arona tare a patient. Na mundu who needs to be taken care of rather than riu akona ndetweyo digitwarana. Akona gatirathi wega no mutumia ena muringi bori yake ri tokorwo riu ri ni yake muiguira thana agigibanga mwena ungi tondu riu ri naturally haria akona ni resiria chapter on closed to no me andu ingi maciumaga atiriri ati tondu muthuri ndorania interest ri ati no mwaka korwo nete mutumia ungi no ko chapter onake akinyira akiona atiriri diguthie na mbere tariu he muthuri twaragia nake muthenya ungi akanjia ni aluzire mutumia wake. Okay. Na tondu ti muthuri mukuru no ni eragwo hikania ringi. No riu tukiaria nake akinjia atiri ni ndingihota kuhikania ringi na ndiri na bata wa atumia ringi. So people act differently. No riu tondu ni narrative ire pushagwo throughout ri that muthuri ndagikara oguo ri riu nake mutumia akorwo ni muingirite kiongo. Sure. Oguo twiga muthuri waku no ko ni kiundu giki giothe kiramugia hakiri kiona utumendere wega magithi na mbere na gwetha uteithio tondu andu marabatara uteithio na ni Ngai mwega giko mutumia ucio ni ahonire twakenera Ngai. Yes, haya mutumia wakwa anagweta akoiga nie no ngurage iyo kaigwa kwina ngarari kiugo kiu kiana hituka ria mbere ria keri ria gatatu riu guku ni njikaraga na wasiwasi na tondu nyonaga mundu uyu kai arekagia weri ona irio arekagia ona irio ndiriaga no rimwe ni nyonaga kai ona gika kiundu gia kunina family yothe ndamuthikiriria ndimenyaga ni kiendaga mara family itu ndimwendaga anga ndimuragiria ndirugamaga nake mara ati ni wenyendaga arere ciana ndimuingate maingi ona aragia maundu maingi ona aragia ndioya marutaga nako mungi ndara njike atia how hena challenge na no menya ciugo cigwetagwo maita maingi ri ni kumaanisha he gathito no menya kiugo kia Ngai kiuga atiriri ciugo iria twaragia ri cikoragwo ciumite thiini wa ngoro from the abundance of the heart. Na koguo uguo araiga no akurage ri possibility no eke uguo no ngiuga atiriri ni wega ku address issues iria ena cio no ko mutiri mohota wikara thi muka address maundu maria mothe akoragwo agiteta. Na tondu ena expectation na expectation imwe ikoneka itira kinyirika tondu otoria wandu maigira kihiko-ini ukakora expectation ni ciguru muno kana ni expectaga mundu agutiritio na no tigo gwathie riu akorwo na expectation nyingi no na kewe ndurahota kuci deal nacio ni ngiuga atiriri kindu kia mbere ikarathi nake na ngiko mutigota kwaraniria muiguanite ri tondu rimwe ni hakoragwo na andu matahota gwikarathi makaraniria mucarie a third party angihota gwitura ngoro yake yothe tondu marakara macio andu aria uiguani moraga nari ni marakara magakinya level magatuthuka ni mundu ucio ageka ngero koguo atana kinya hau ri mwethai mundu mugota kwaria maundu macio mothe niguo ngoro yake hote kuhorera tondu ahiana volcano kana ona kaundu kau oiga no gavio tondu igane tarekagia ndu maita maingi toko no arekirie vio ni bonaga tonya andu ingi ni marwarire kindu gitagwo mental health. Yes Andu ingi aingi na gutuika kuma hindi ya covid ri hindi tondu uri andu magirire ge stress kinene ri almost umwe gatagati ka andu atandatu ri ni akwagwe na kaundu gacenjirie na njugi andu ingi ni makoma marwarite na ndumenye however he undu ungi wa bata ngwenda kwira muthuri uyu atumia rimwe no iga tari kaundu kamwe atinda agicokera kana ta kwa johoro gukiugaga na ucio ni no ucio nayo tutiko condone
no njuge atire ungikana igua gitinda akiuga undu umwe ri taguo atinda akiuga ndunjuragiria andu anyu matinyendete ni message akuheaga na ndunyitaga ukaiga haya ngi nitagie endaga riri urikiria na ndeto aratinda akiuga mutumia kaundu gatari kahinga akaigua bado iriona nganja ina kiuria undu cio ndumaga ona nginya miaka 50 tondu guo niguo atumia matuikite wired koguo ni wega uthikiria uguo igaga na umuthikiririe wega tondu hena kini kia maundu maya mothe however ona ekunidio na ndagitari mundu akwira maita meri matatu no ngurage please thi wethe ndagitari etha ndagitari agire ciugo cia na hituka andu aria manona maundu moigaga na ni ndonete science mundu wothe igaga uguo na igakorwo riu gikiri ndirariguo ngerie gugithoma hena ciuria nyingi muno ciukite Facebook-ini tukugeria guthoma uria ciguka we araiga atiriri hi kameme hi mutumia wako akomaga na apron adarutaga ngania mwiraga kiruti akarega eriro munini ndakana kome atari na atethaite anga niguo erirwo kwao riu akomaga na apron ikinya mukiregia gwaka ya kuruga ya kuruga ona gakenjuge kwa apron mithemba ni kuigia gwaka kiria kihingagwo haha mbere ugekira moko maguru ugacoka ukahinga mbere na nigiaga aki kiomobio agikira thondeketwo na roa negaki ona gikiga barabara kiomobio kigotoni aya riu uyu ri na guke ya kuruga no ya kuruga no imuite tondu ngwicia ino ngwicia ni iri ya mekanika akoma nayo ni ya mekanika akoma tarathi garage na riu atiaga ni kwererirwo kwa wanga nitagitigirwo kirumi nita dikiwe kanitha kwa ukiri mugambo niguo muthuri aratwira aroiga ati erirwo ati ni kwererirwo no togone gitigirwo kirumi ikiuga atiriri na haha nyambe njuge uguo airitu kaingi mario wa nyinyi ni meragwo ndukanareke mundu akuhutie bicugu icio ciothe na ni njega ni cia guprotect tuiritu ona andu magitwa turi ciana ona mundu atanahika no ni gutiri mundu coka akamuruwe to no athie kuhika ri kiu kiria ndaigite riu ni kianina hinya no anyita yes ndanyita no mwakeru na riu uyu ri anyitire kio kiu na hiure watinda akimera uguo ni athire na riu agirwo ni kwira atiri kana akire atiriri tondu cio ni agithire na hatire na gitumire nguona muiritu utena itumi ingi mbona gatonya hena maundu ararega na ndirenda kwira muthuri directly riu akamenya atiriri ngukoma na ici na ukwenda wikare thi umwire haha undu ndugwitikia no munie Bible Genesis ni kiugo kia Ngai kiugo kiuga atiriri and they both were naked and they were not ashamed koguo mwira ha ni unavunja sheria no ina watho wa Ngai no cio na watho wa Ngai kana na watho aria mamwirire gitugo ndaiga watho ucio ri watho wa guka wa muhiriga kana akorwo ni riri mwitu no kohe undu wekikire mwiritu undu ta rape na riu ri the only thing akimenya gwi protect ri ni wikira nguo icio nyingi riu ukona riu niki aturaga undu ucio ndiri wathira me he andu gukunja oguo tukugaga haha ri mental health ri he andu makuraga mena issue cia mental health ona kuma mario ciana no undu ucio nduthiraga riu mundu no kodari athira kaundu geke kindari ari kania nako ni ngiuga take time aya ketome tuthithie none uguo wagwete pastor he tundu tweragwo turia nini no riu mundu ni agio kumenya ta riu ati wi munini na no ndirariria wangeci kana wairimu wi munini weragwo ndukarie na anake riu tuirugaga weri ndukarie na anake na wi 40 ta imagine na ndio weragwo gwara wa miaka mugwanja ciugo cini kona expire ni ile expire gutire mundu kwiraga riu ni ndako ni we ugucierio umenye ni kurika ta graduation ni weragwo power to read and write ni twakuherotha ni kurika tu thukuru ringi kuria roa primary mwabangagwo kaboy na kairitu kaboy na kairitu ni tukarakara
no mo ati ni twabangu ati wabangu kwaja tuigaga kiiritu rindo ni gutunga ni di kwenda ni ndirakena nikania na kiiritu horo cio mwarimu ni athoire biu yari mwacio mwatafanga gogo murораthimwo ma itondo riu acio kumbe nio matwende nio ma understandaga nikio kuona generation yo ndire andu ingi sure actually ndio jokete kuona uge wari mwacio mari very strategic na no necessary for growth. Yes nigetho kuri we society kayo gaikara bururi wa rume atheri otire kana wairetu atheri ndo gaikoro ndio na shukuru iria cina boys muno na girls wiki ri na to head to ina discussion giulia na liko mixed giulia kesi shishi mona atashuma kushia homosexuality exactly makejia kugate nona undu uyu wa guthie wakora shukuru nyingi tiri na twari oma shukuru nyingi cia boarding ri especially cia thirikari ri majira itikona mirango ukora muiritu arethamba tondu ni iritu ingi riu marethamba utina mirango koguo mathi makionanaga uria maona no menya undu ucio gathi ukingira hakiri anake the same riu undu ucio ri gwicira ni ufatire policy mwe ni ufatire uko igicenjia waria point ya vat by the way na policy irarehagwo he policy irarehagwo ya shukuru gukoragwo shi mixed high school that would be very na ngoshiria in the near future na ndigukiona ta kaundu kangikika immediately ni policy ni ndamithomete eragwo ya suggested to ciana shukuru shi high school cia koshi mixed tondu ciana icio ni koshi mentally and emotionally stable ndona mwanake ukajia kuineina na ndona mwiritu ukajia kura ni wamumenyereta brother yaku kana sister yaku kuona kumtania no wira ri na huthaga akendezire ona ngane wega gutwaraga ciana thukuru icio mixed ona dioi anyway no ni discussion yagereire tondu maundu ni macenjetie muno na riu turari horo wa society hana kai kura view tutithie ino ni mitambo ya Kameme FM. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Kwa rege ke oraga ninge katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari ndaruta ko biasia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taigwete uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waigwe Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ushagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako, we mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa, na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku. Niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*377#. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 43 Mathaa ukimenyithio ni Tips College aria mathomithagia kosi ngurani cia diploma na certificate ta business courses, catering, tourism, ICT, secretarial, CASNEB courses, community health, perioperative theatre, orthopedic medicine, health support, social work, electrical, plumbing, refrigeration, building and construction, motor vehicle mechanics, journalism, cosmetology, fashion and interior design, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩtwethagira arutwo aitu attachment na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Super Highway. Thimone 0715-067272 kana 0793-684897. Email ne info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Haya! Tukigererie makinya, oh.
Ketobe tutithi hani ni gwire agikorwo no ko nwenda tubesha twegwatwarithia na mbere no ko wi muhuri wa biashara ni gukwamo kwamite he kaundu urenda gwika kaundu kau nduramenya geguthia atia tondu besha nduri no ko ni kamweke kega muno wonete kaundu ungikia tubesha uru tunini nayo cokie besha ndu biashara niguo mekaga wikia tubesha handu ugacoka ukagetha twiingaingi ndari na mbia mweke ucio wahota gukura urarigwo gwika atia ndukamake ringi. Cooperative Bank ni mokete na mutaratara wa gukunengereria ngombo cia thimu nicio cietagwo Cooperative Bank Mobile Loans. Ici ni ngombo ungeneo nginyagia ciringi milioni 2 wandandure biashara kana uhingie mabataro maku na ngombo ici ni ngombo huthu muno kwamukira. Wa mbere ndoiga ni thimu-ini gutiri uhoro wa kuma hari uri gutiri uhoro wa guthie kwara miraini gutiri uhoro wa kuhiuria maratathi ni roni rwa gukinyira oro hau thimu-ini yaku. Roni rwa mundu oro wothe ukorwo wandikitwo wira kana wiyandikite no kuhinya *667# kana utumire Cooperative Bank app niyo itagwo Coop app. No wende guthomithio utereva ni njorua nigetha nawe utuike njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru utekete Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kigajo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mũthĩ 0707 595 676. Kanochere kampazi itu ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. 3, 2, 1. This one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest inawaka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM tila luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Uri muhuri wa biashara wa indo cia urimi na ni urenda kuhura biashara yaku njeki ona kana kumiandandura. Team ya Avenues ni magakorwo matura ma Naikuru na Nyandarua niguo gukuonia njira citiganite uri ungikuria biashara yaku na umitwarithie na mbere. Kumenya maingĩ megiĩ Avenues ni tukiarauka na Gatonya wa Bogomen na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ketucokererie Muthokijo Paint and Cement ni makoretwo mewendia-inĩ wa marangi na thimiti na no mendagia waterproofing. Aya nĩ andũ mena experience makoretwo makĩruta wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 30. We angĩkorwo batairio nĩ rangi mena marangi ma Crown Paint, Plascom o ũndũ ũmwe na rangi wĩtagwo Jordan, mena thimiti wa Siba Cement, Baburi o ũndũ ũmwe na thimiti wa Mombasa Cement. Waterproofing mena Mapei, Dr. Fixit, mena Sika, mena Aquatech. Gutire kindu matari na ungegura thimiti muingi ni ukureherwo nginya o haria urabatara na uririkane Muthokijo ni mokete nginya o haria uri ni magokuhiriirie. Mena honge 54 na marorete kuhingura ruhonge rwa 55 kuria mwana wa Karau na kuria mwana wa Nyandarua. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 48 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo, cagũra kĩrĩa ataaramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere, ona ndagĩtarĩ. Haya, tucoke ciũria-inĩ na no ndaiga angĩkorwo nĩ ũrabatara ngombo ndũkamake we ũkwamĩte ũrenda kwandandũra biashara yaku. We wĩna mũcara ona we nĩ ũrateithĩka na ngombo ici kuma gwa bengi ya Cooperative Bank. Nĩ marakorwo actually mena ngombo iretwo salary e-loan
loan na haha nĩ harĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra rũni rwa nginyagia ciringi 500,000 tũraria ũhoro wa mobile loans ici nĩ ngombo ũngĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku na rũni rũrũ ũkĩrwamũkĩra nĩ kaũndũ very simple tondũ gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ kwara raini gũtirĩ ũhoro wa kũhũthĩra maratathi nĩ hau thimũ-inĩ yaku ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca no ririkane thikũ ici ũtungata wa M-Pesa nĩ ũkoretwo ũhũthĩtie ndeto tondũ no ũkorwo ũkĩamũkĩra nginyagia ciringi 500,000 ũrahihinya *667# kana ũkahũthĩra cop up ukamukira mbia ciothe ici 500,000 hau agĩkorwo nĩ kaũndũ gegwĩkwamĩte kaũndũ gaku gagĩkorwo nĩ gakwamuka ndũgetĩkĩre gũkwama oro ũguo kwĩna ngombo ici ciumĩte kũrĩa gwa bengi ya Cooperative Bank. Haya tũthiĩ ciũria-inĩ na tũgũcokereria na kĩũria gĩkĩ arũme mendaga kĩ hasa pastors tondũ nĩ ndigĩtwo biũ ũyũ nĩ mũtumia ũrakĩandĩka tondũ nĩ ndigĩtwo biũ ũyũ mũthuri niĩ ndimũheaga stress ndĩ wĩra ona maũndũ ma nyũmba nĩ tũteithanagia ona rĩmwe nĩ niĩ ndĩmũkwamũraga na ndituaga nĩ ũndũ mũnene andũ mendaine mateithanagia thabarĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩnditũ ndĩmwĩkagĩra everything mũtumia abatiĩ gwĩka ona irio ndirekaga heo nĩ maidi ndĩmũhete gĩtĩo gĩothe na ndigwĩciria ndĩmũcongio ũguo yes niĩ ndĩmũcongio ũguo niĩ nderora tondũ nĩ ndĩrorete biũ ũrĩa mũndũ eroraga niĩ ndirona he handũ ngwĩte kana ndĩmũhĩtĩirie agacoka akoima nja akanichit na mũtumia wendagia cai stage ndiroiga nĩ mũru kana ethĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ no mũtumia wa kũrũria cai na ndoo nĩwe aranichitire nake na ona ndaigua ndathire ngĩrũgama handũ mandĩmuone biũ na nĩoe mũtumia ũyũ ahikĩtio nĩ kĩmwana gĩa kũiyũria ngari thitĩnji ona mbara iria ciacokire kuma hau nĩcio ciatũmire menye nĩoimĩte na nja tondũ kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩamenyire gũthũkia mũno akahe nginya infection kuonania ũrĩa nginya careless mũndũ ndũirehete gĩtĩo ũguo na gĩtĩo ndehete arũme mendaga kĩ nguga atĩrĩrĩ kĩ arũme mendaga na tiothe ũtanamba gũtũcokeria kĩũria kĩu biacara yaku ĩyo wakĩte na hinya nĩ ũrĩ weyũria kĩũria kana biacara ĩyo nĩ ũmũgitĩrĩte gwaka nĩ wakĩte kwenyerekia nĩ wenyereketie biacara nĩ ĩrũgamĩte ĩkũngĩũka kaũndũ ta ka mwaki kana kũiywo kana mũiyũro mathĩna marĩa mokaga magakora andũ biacara yaku nĩ ũmĩgitĩrĩte gwaka biacara nĩ kwega no na kũmĩgitĩra nĩkuo kwega mũno makĩria Britam biacara nĩ cover ya insurance ya gũgũteithĩrĩria kũgitĩra biacara yaku gũtĩra kamakania biacara yaku ũrĩa igana ĩkorwo nĩ kiosk ĩkorwo nĩ salon ĩkorwo nĩ gatuka ĩkorwo nĩ kaminimart no ũkorwo ũkĩamũkĩra cover ĩno na ciringi 3,900 ma 90 thĩ oro mwaka na ĩgakorwo rũgamĩrĩire nginya aruti aku a wĩra nĩgetha maũndũ maya mangĩgĩũka ũkorwo we wĩna handũ ũngĩhocia tũma kiugo biacara kũrĩ 21778 kana ũhũre namba ya thimũ nĩ 0705 100 yes Pastor Julius nguga pole mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo no at the same time gĩgatĩrĩra ati arũme mendaga atĩa ũcio wakwendaga atĩa tondũ nĩ waku tũtige wĩkĩrwo gĩkabu-inĩ kĩmwe tondũ rĩu no menya twĩkĩrwo gĩkabu-inĩ kĩmwe otho mũgĩkũyũ kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe ũcio nĩ mũgĩkũyũ no rĩu rĩ ũcio nĩwe waku no bataire ũkorwo ũgĩikara thĩ ũmũrie kayendaga atĩa tondũ rĩmwe rĩ ona ũkĩrora hau ũguo no ũrie atĩ ona mũtumia ũrĩa ũngĩendaga atĩa okay sure tondũ no rĩu nĩ andũ erĩ manyitana tondũ gũtirĩ relationship o yothe ĩhapenaga matarĩ na andũ erĩ sure na nĩkĩona hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũrĩa warehirwo kwĩ Jesũ atĩ nĩ atharĩtie rĩ gĩtũmi kĩrĩa aregire kũmũjudge ambire kũria thuri ũrĩa ũtarĩ na mahĩtia nĩ ikĩhiga koguo rĩ unless nĩ mahiũ nĩ andũ erĩ mahagia koguo cimehiagĩria na ng'ombe rĩu onanirie atĩ unless nĩ mahiũ rĩ na mbũri kana mbũri rĩu mbũri no kiuge innocent rĩu kĩũria kĩu rĩ ingiuga nĩ kĩa mũthuri waku tondũ nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya what is wrong tondũ mũndũ wa kwagana rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo ũtuĩte wa kwagana ũcio no atuĩte that means nĩ ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ ũigue nĩ ũheaga nyamũ tuge wĩna ng'ombe gwaku nĩ ũciheaga mahuti wega ũgacoka ũkaigua nĩ ĩrabunjire kiugo ĩraingĩra kwa neighbor arĩa mbembe ũkamenya ng'ombe ĩno rĩ ĩna thĩna ũngĩ rĩu njuge atĩrĩrĩ mũthuri ũcio waku rĩ erĩo na thĩna ũngĩ na sitting down nĩ ũkũngĩhota kũsolve inyuĩ mũrĩ erĩ kana tondũ haha rĩu no mũcaririe counselor tondũ no akũhenie okay gĩtirĩrĩ I just fell
tondu nona hari uguo onoko ni shairi, that means ni mundu very strategic. No me kwi mikawa level yake ndaigwa tari mundu unginyua mukawa no riu agikonia kwata wikara thi uria wa kururia ri na atumia acio moragia cai ni andu marutaga wira na hinya ni andu a bata. No riu we ngwiciria he kiria a strategizaga he kiria ethaga tondu iyo ni kindu very strategic na ni ethaga waganu ucio. Riu ingiuga atiriri muthuri ucio no muikarire thi mwina counselor amenywo thina niki tondu aliona thina wake ucio ti thina wa mutumia tondu mutumia ni akiuga ni erorete pio na ni ekite maundu maria mothe mekagwo ni mutumia koguo muthuri ena thina wake na niwe ungibata gutwira kiria ndaga kiria agite kwi mutumia ucio. Tiriri bona gatonye we athi akoma nja acokia kianjire ndiragite kina nikio ndirathite kwi mutumia ng'ania reke njuge atiriri uyu ni mundu mwaganu wakorio opportunity agikaga kamweke akiuga ciakorio acoki mugunda uyu no mundu mwaganu na hihi atuireaganite ni uga kahinda yake kagakinyire ka Ngai kumuhithuria na we mutumia wina maundu meri ungithura kuringana na kiugo kia Ngai no uthure guikara nake angikorwo ena ngoro ikuhenjeka nehere no naigua mundu akuhera njuga atiri bona gatonye na mbemwe ni mundu uka akaiga nie ni ngwite to naigua mundu anathia kera mutumia yake kana muthuri vice versa nie ni ngwite na ni ngwenda unjohere tondu horo cio ni urandituhira iyo ni ngoro hehenjeku no mundu amenya tondu ni ahurirwo stage ri ni kuga no angirathiite na mbere tigaga hutirio bara ngaiga mutumia wina choice ya maundu meri tondu igwe na kironda kiriku ciuria icio ciaku ni ironda ukiuria ni kironda tondu arageria gutara kiuria ni kiitekite gwikagwo na kiuria mo ni ngwicia ni kiuria ukana andu ingi ngiuga atiriri wina chaguo igire chaguo ya mbere no ugire Kenya mbeca parity ya mundu nyambe ndicirie uria ngwenda na muturire wakwa na nyambe honie ironda na kiambe amenye uria kwenda muturire wake tondu mwe ne magithaithagwo muno ukani tukwaria ni ngumenya thina wariko akiro ngoma nawe mukaiguithaniria na ngoma ndakugutire muvuto niguo ndethekania na inyuĩ pastors mundu ndaigua ararehire muvuto wina uranyitithanio musibi uranyitithanio na thimu na gwiragwo ati atumia niguo atumia maragura micibi iyo muthuri athia hingura mucibi ucio mutumia message igatumwo mucii ikamenya ni ahingura agithie yuraino ikandika ni ahingura mucibi no riu ri ungikihingura mucibi mathaa meri ni yuraino ri kwithia mathaa meri ni onania wacoka wahinganirwo onania tamotigani riu mari mbura ni yambiririe customers marokire haha kuma rucini na marenda fertilizer irio cia mahiu na gutire na mbeca cia kuongerera stock kungiaga gucenjia undu customers othe no kura mamekura tamaka riu no uhote kuongerera stock yaku o nginya ciringi milioni 1.5 hatari kuruta mbeca o ciothe upfront uraheo stock ukarihana kuma thiko 30 thiko 60 o nginya thiko 90 kwambĩrĩria tarĩki 13 April o nginya tarĩki 14 May team ya Avenues igakorwo on ground hakuhe nawe kuria ukaheo financing discount ona motungata ma Avenues narua na mituki. Avenues, msimu ni sasa, stock mapema, uza zaidi. We murimi na ni urenda kuhonokia magetha maku kumana na tutambi na gufutha, huthira Ridomil Gold kuma gwa Syngenta, dawa njega ya kuhurana na mbaa na ngũnga mũgũnda-inĩ waku. Kumenya maingĩ megiĩ Syngenta nĩ tũkĩhũmũka na Mansaimo na Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Aya Wale Bengi Cooperative Bank ni nakunegereria ngombo na ici ni ngombo cia gukwarahura cia guguteithiriria we mundu wa biashara nigetha ute kwandandura biashara yaku. Mundu wina biashara na yenda kwandandura biashara yake kana kuhingio mabatara mangi ma kibeca, Cooperative Bank ni marakunegeria loan kuhitukira thimu yaku, kuhitukira Cooperative Bank mobile loans no heo beca hau urabatara tu gukorwo na beca ciaku cia biashara ikorwo igeragira thĩinĩ wa account yaku ya Cooperative Bank. Oguo tu ucokio hihinye *667# kana utumire cop up beca cia mukire hau. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri wa naihenya tugire ruo ruothe
rũrahũranwo naruo ũkĩhũthĩra ndawa ya Panadol Extra ĩna Optizop technology. Ĩno nĩyo ĩratũma ndawa ĩno ĩhũrane naruo ĩgatuĩka naruo thutha ndagĩka 10 ndawa ĩno nĩ ĩrutire wĩra naruo nĩ rũthirire. Ũragũra apea o ciringi 20. Twokinye hau mathaa nĩho maratwĩtĩkĩria no ũguo ndauga kwĩna mĩcibio nĩ kĩrehetwo rĩu andũ makũria tũkũmĩruta kũ athuri matingĩmenda nĩ atumia woka werwo my sweetheart ndakũrehera mũcibi na ndũkĩrehwo mũcibi ũkũreherwo nginya na thogithiri ndũkaweke atĩ we ndũkĩrutire ndũkĩbastire ciothe ũkinyie ũhoro ũcio hau nĩgetha ũkinyie hau nĩguo arĩa magakĩgũrĩte mote kũheana nĩgetha rĩu he mũndũ waruta mũcibi ate negu ũyũ aranjie gũceka mũcibi wake kokonati nĩkĩo ũraceka kokonati no ngwĩre you are safe kĩrĩirwo na ndimenye yondohe ngingo mũthenya mũgima ĩkwenda kamera mũrĩithi mwega nĩ Jehova. Psalms 23 Jehova nowe mũrĩithi wakwa eke Jehova akũrĩithĩrie mũciĩ. Sure no we mũtumia we watũria mũthuri endaga niĩ nĩ niĩ rĩu na woni wakwa ndĩrongerera wahikĩtio nĩ kĩnyau kĩa ngamba kĩnyau kĩa ngamba gĩtingĩikara mũciĩ ona ũngĩkĩiga ona ũngĩkĩhe iria no kĩrĩ ũrũra no rĩigua na gĩkĩgamba na gũkũ ũndũ magambaga manyau mau na gũkũ mahuti-inĩ wow no mũrĩgo mĩamũ na magambaga ta macaitani tugere ho Masa Julius wow wa mũndũ aigĩ ũhoro na nyamũ ĩyo magambaga ta matai mũno pastor tagamba takĩo Katonyo nĩyo wagamba design ĩngĩ ĩtanaga ũndũ ũtangĩreka gĩtingĩreka ũkome nĩ ma hau pastor thank you mũrathimwo mũno asante